Nairamayana Kenya. Nairamayana President Uhuru Kenyatta. Muthe Stephen Oruman Karu akihoithia hindi ya igongona ria kwihitithia President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto kiharo-ini gia Kasarani na rũthiomi rwa Kimaathai. Amayana serikali. Tiria mbere areko maita maingi thirikari ni mwitite maambura-ini matiganite kuhoithia mari mathigũkũ cia mashujaa, Madaraka, Jamhuri gatagati ka magongona mangi maingi. Reke ngũtware o nginya magũrũ-ini ma kĩrĩma kĩa Lenkison itũra-ini ria Ilbisil, kaunti ya Kajiado. Gũkũ nĩkuo mũciĩ kwa Muthe Karu ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 70. Wĩra wa kũrĩithia mahiũ make nĩ ũmwe wa marĩa endete makĩria. Hihi rĩtana rĩrĩ rĩa kũhoera bũrũri mbere ya atongoria a thĩinĩ na nja wa bũrũri arĩoyaga atĩa? Serikali ananiita tu kwa sababu mimi sija apply, sijaomba. Naona tu pengine mbele ndiye anazungumza, naona tu kwamba ni nani ambaye anasema ukweli au nani ambaye anafanya ukweli au nani ambaye amefanyia watu wa sehemu yao maendeleo, pengine ni huyu ndio nikapata hiyo nafasi. Hindi ciothe arũgama kũhoya atwarithagia na mbere na Kimaathai. Nĩkĩ gĩtũmi? Anga tu furaha au nasikia vizuri nikiombea tu nchi yetu. Kwa sababu Mungu hakuna lugha ambayo anajua. Nikizungumza Kimaasai Mungu anaelewa. Ukizungumza lugha nyingine Mungu tu anaelewa. Kwa ihinda rĩa mĩaka 31 Muthe Karu akoretwo agitongoria ta munini wa cibũ na kuhaimba ngathĩ o nginya gũtuĩka cibũ mũnene mwena wa Ilbisil. Thutha ũcio thirikari ĩkĩmũhe wĩra wa surveyor, no kĩheo gĩake gĩa kwenda kũhunjia thayũ gĩgĩtũma aheo kanya ta mũrũgamĩrĩri harĩ ũigithia wa thayũ kaunti-inĩ ya Kajiado na agĩtugwo na certificate ĩno nĩ wĩra mwega. Tungang'ang'ana nikawa chama na hiyo kasi mpaka nikamaliza waraniship kabisa. Kwa hivyo sehemu hii huwezi kuona mrani kwa sababu tumeona mrani hiyo kasi ya warani ndio anamaliza masomo. Tiga wĩingĩ wa mahiũ, ũtonga wa muthuri Mumaathai ũthimagwo na mũigana wa atumia arĩa arĩ nao. Muthe Karu arĩ atumia 6 na ciana 43. Mimi ni kingi ya Masai. Kwa sababu wakati alifanya mimi niwe paramount chief ya Masaini, Maasai Cemania akifanya tu mikutano akitaka kuchagua kiongozi ataigani kiongozi ambaye yuko na mama moja ambaye Musa akienda safari mama aende kwa shule au aende kwa duka ati nyumba na huko kifuli. Wageni anakuja kuingia wapi basi? Harĩ ciana ici 43 makiria ma 10 cirĩ na gĩkĩro gĩa gĩthomo kĩa degree na ingĩ gakundi magakinyia masters. Gaka nĩ kamwe ka ihinganda ciake karĩa arĩ na wĩtĩkio atĩ gagatuĩka mũtongoria wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na bado ninang'ang'ana kwa sababu mimi nimeseka na huyu ndio kijana mdogo, ninajua tu nitasomesha mpaka mpaka university. Wewe mrani yangu. Huyu alisaliwa tu wakati Uhuru, siku ile tu Uhuru alipotangazwa kwamba ameshinda. Huyu. Atakuwa tu kiongozi. Muthe Karu ni mwendi thayũ kũrutia gwake mũciĩ o nginyagia harĩa hothe athiĩ. Anacemania na ageni mĩthemba mĩingĩ gũkũ gwake mũciĩ marĩ igweta na gatũ ona arĩa matarĩ, no ũndũ ũmwe augĩte othe eyoyaga ta ndungata yao ya kũhunjia thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Na yuko